MAUMIRIRA ma kigeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ manĩrĩirwo thikũ 17 tu thutha wa kigeranio gĩkĩ kũrĩkĩrĩra mweri mũhĩtũku. Mwaka ũyũ mũrutwo wa mbere akĩgwatĩra marks 440. Mwaka ũyũ namba ya arutwo anake ĩrarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 50.17 harĩ igana, nao arutwo airĩtu makĩiyũkia gĩcunjĩ kĩa 49.82 harĩ igana. Ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku, arutwo nĩ marekĩte wega mathomo-inĩ ma Gĩthũngũ, Gĩthwaĩri, kigeranio gĩa ciĩko na mathomo ma ndini, ithomo rĩa mathabu na science ikioneka gũcoka thĩ. Namba ya arutwo arĩa makinyĩtie marks 400 gũthiĩ na igũrũ nĩ ĩcokete na thĩ mwaka ũyũ, kumagia arutwo 11,559 mwaka mũhĩtũku nginyagia arutwo 9,770 mwaka ũyũ. Ona gũtuĩka nayo namba ya arutwo arĩa manyitĩte marks 301 nginyagia 400 nĩyongererekete kumagia arutwo 223,862 mwaka mũhĩtũku nginyagia arutwo 283,320 mwaka mũhĩtũku. Kaunti iria ciandĩkithĩtie namba nene ya arutwo nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi ĩrĩ na arutwo 62,498, kaunti ya Kameme ĩkĩandĩkithia arutwo 54,311, nayo kaunti ya Nakuru ĩkĩandĩkithia arutwo 53,225. Kaunti iria ciandĩkithĩtie namba nini ya arutwo nĩ hamwe na kaunti ya Lamu ĩrĩ na arutwo 2,959, Isiolo ĩkĩrũmĩrĩra na arutwo 3,454, nayo kaunti ya Samburu ĩkĩandĩkithia arutwo 4,793. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Unasema pia